Kuhitukira atongoria a Mathikuota aya aria riu maugite ruhonge rwa mititu bururi-ini kugerera murugamiriri munene wa ruhonge ru Emilio Mugo ni maragarara ihoto ciao ona thengia igoti gukorwo rigiririirie horo uyu kuingirirwo. Kuma ndaciarirwo guku ni gukoretwo gugithie maundu maingi na mbere, mamwe ni maendeleo, mamwe ni bara iria ikoretwo cici ikundi tofauti no riu nginyagia muthenya wa muthi ikundi icio ni ihotete gucira. Matongoretio ni mutongoria wa Cyrus Ngugi, Mathikuota ni maugite matikuguoyoho ni mikana iria marutiirwo ya guthama na oho magokirira kamiti ya ugitiri ya thirikari ya Kiambu ni undu wa kwaga kwariririo horo uyu. Mundu wothe akoretwo akirurira mugunda uyu ni Mathikuota, tukirikana andu acio othe manyitane, twanyitana mugunda tugaira Mathikuota mari hamwe othe, magaira Mathikuota ci hamwe othe, tukithii kurikiria kwa mugunda thigari cia forest ni ciokire guku na tukiheo notice ya guthama ati kuga ati mugunda no wa forest. Mathikuota ni mehitite guikara mugunda-ini uyu uria marauga maikarite kuo kwa ihinda iraya na gutire kungi mangita mucii. Ngiribotera ceceni ya Kameme TV ni ngetwo Wanjiru wa Njuguna.